Kigosho FM Yoka Kigosho FM Moshi wa nebo Kigosho FM Moshi wa dayo Urabikereria Kigosho FM Kigosho FM Moshi wa dayo. Reverend Kefans we mwega rushine. Niye farothi ndi mwega muno. Ndi na uru na mwiji muno wa Ngai. Kiumia ni kiega? Menyerirwo ni Ngai muno na akahotanira. Negwa. Ni. Na ni ndi na uru ndiange gwita nigetha ngitũrĩithie ndagĩka ciganona. Niguo. Na ndiye gwicira Ngai ni aharirie wega. Na farothi rushine ro mothe. Yes. Mundu athikiria ndina ndumiriri njega. Tando ndena njira mundu wothe athikiria tiriri. Kirikiriro ri. Nigi kwagira gukira kiambiriria. Kirikiriro nigi kwagira gukira kiambiriria. Mundu wothe urathikiriria. Kirikiriro nigi kwagira. Gukira kiambiriria. Nego. Farothi wa Johana 2 muhari wa 10. Mandiko mugete tiriri. Akimwira tiriri. Mundu oba akuruta ndibei iria njega. Na andu marikia kunywa muno. Akaruta iria kenjo kerege muhari 10. Akimwira tiriri mundu oba akuruta ndibei iria njega. Na andu marikia kunywa muno. Akaruta iria tari njega muno. Aweri okuruta ndibei iria njega. Okameruta okuiga ndibei iria njega okameruta riu. Ogo ndurerera kuhunjia. Nego. Kirikiriro ni kega gukira kiambiriria. Na ikohe undu ungenetie ni mandiko macio. Nitano mandiko mugite nduku ya gatatu kwari no hiki. No hiki yo wari thiini wa Kana ya Galili. Na nuga farothi mundu wothe athikiria amenye uhiki yo wari nduku ya kaigana. Nduku ya gatatu. Na Yahudi ni mamenyerete gwika muhiki nduku ya gatatu. Tando nduku ya gatatu ri yo ikaine tare nduku ya irathimo maita mere double blessings. Ni tando ona Ngai akiumba thiri. Oba muthenya wa beruga ni kugio theri ri. Aroririo theri akiuga ni mwega. Muthenya wa keriri agaenia mai mambo iguru na mangi thiri. Ndaugire mari mega agikira. No nduku ya gatatu ri. Augire ni kwega maita meri. So augire it was good double. Koguo kuma hau Ayahudi ri muthenya wa gatatu maui ni muthenya wa irathimo maita meri. Nego. Double blessings. Neru ni kuri na mundu wari ho nake wakiurithirie no ati muthenya wa gatatu ri no irathimo maita meri. Nego. Na agithondeka kihiko giake muthenya wa irathimo maita meri. Na kihiko giake ri mandiko mugite keri kundu gwetagwo Kana ya Galili. Na farothi reke tutari mundu wothe urathikiriria oguo ni atia kiariku Kana. Kana kwariku. Kana farothi ni kuga kamurangi. Kamurangi gakari kahurutagwo ni ruhuhoro uguo. Ni kundu kwa indo itari na hinya. No kundu guku gwa kamurangi kana kundu kwa indo itari na hinya ri. Kwari na mundu agia na kihiko kuo. Haya Kana farothi ri ni kuga kundu gwa kwigwatira place of possession. Ni kundu kwa indo itari na hinya. No ni kundu gwa kwigwatira. Nego. Na mundu uyu ni kuogia na kihiko. Na kira kiragi ni farothi ni atiriri. Kana no ari kundu gwetagwo Galili. Galili ni kundu gwa githiururi. Tando Galili kimenete kundu gwa guthiururuka. Koguo ni muthenya wa gatatu wa irathimo maita meri. Kundu kwa indo itari na hinya. No ni gwa kwigwatira. Nego. No mundu aturitie athiururukite. Na kwagia kihiko no mandiko mugite atiriri. Miri mamu wa Jesu ni etitwo kihiko kiu. Ona Jesu ri na arutwo ni metitwo. Nego. No Jesu athie kundu na mia maundu ni magiraga. No riu tando Jesu akiri kwe andu magigiuka kihiko andu manathondeka kihiko andu makaikiha irio igathira. Na mandiko mugite ndibei igithira. Na milioni ndo ucio kirigwati tugwika tena ni yathira. No menye Jesu ndaringite kia mahando hangi. Atando ni mamwe ni aringite kia mahando hangi na makamuona. No
na Jesu ni amwe wega ni uyu ri ena mission no ke to kuhonokia andu agithia kimura tere ni mathiririkirwo ne ndibei na nega bũrũri menya marathiririkirwo ne ndibei nduku ya kaigana ya gatatu hindi ya mareciria nduku ĩno nĩ yacia maita merĩ double blessings ta imagine mũthenya wa irathimo maita merĩ no handũ ha irathimo maita merĩ rĩ ndibei nĩyo yathira rĩu kwagaga ya marigũ megwĩka atĩa nire athira Jesu mwĩra atĩrĩ mũtumia thĩna ũhoro ũrĩkũ nawe ithaa rĩakwa rĩtikinyĩte no mbere athira ndungatĩria ciĩra hau atĩrĩrĩ ũrĩa kũmwĩra mwĩke guo andũ mbere nĩmenya hena ũndũ Jesu ekuga onokorwo maũndũ mahana ũũ rĩ onokorwo ndibei nĩthirĩte rĩ nĩ harĩ na ũndũ Jesu ekuga na bũrũri mũndũ wothe arathikĩrĩria atĩrĩrĩ nĩ harĩ na ũndũ Ngai arauga ona hĩndĩ ĩrĩa kũhĩngĩcanĩte rĩ nĩ harĩ na ũndũ Jesu aragia na koguo Mary akĩra ndungata iria atĩrĩrĩ ũrĩa kuga mwĩke guo tondũ nĩ amenyire hena ũndũ Jesu ekuga tondũ thĩinĩ wa mathĩna na thĩinĩ wa moritũ Jesu nĩ aragia ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ orarĩte Jesu nĩ aragia ona hĩndĩ ĩrĩa kũgĩte nduma nĩ aragia Mary akĩmera atĩrĩrĩ ũrĩa kwaria onokorwo nĩ gũthirĩte ndibei onokorwo nĩ nduko ya gatatũ onokorwo twĩ kũndũ gwa gũthiũrũrũka Galili onokorwo twĩ kũndũ maũndũ ma kũhĩngĩcana hena ũndũ Jesu ekwaria na kĩndũ kĩmwe kĩrangenia Jesu nĩ maniaririe akĩra ndungata icio atĩrĩrĩ nyũngũ iria ithathatũ ci harĩa rĩ cia gwĩthambĩrwo moko harĩ na nyũngũ wĩra wacio warĩ wa gwĩthambĩrwo moko harĩ na iria ciarĩ ho barothi iria cianyuagĩrwo ndibei no Jesu ndahũthĩrire icio harĩ na ingĩ cia gwĩthambĩrwo moko mũkĩingĩra ũhiki rĩ nĩ ũkĩte rĩu mũkĩingĩra ũhiki handũ hethambagĩrwo moko harĩ na ndigithũ cia gwĩthambĩrwo moko nĩ tondũ wa gwĩtheria Jesu akiuga atĩrĩrĩ iria cia gwĩthambĩrwo moko rĩ icio nĩcio ndĩrenda gũcicenjia inyuĩrwo nĩ ciĩthambĩirwo moko kahinda kanene no niĩ ndĩ ta Jesu rĩ ndĩrenda onokorwo kĩambĩrĩria irĩthambĩirwo moko rĩ irĩgĩrĩrie na kũnyuĩrwo tondũ niĩ no njenjie ũrĩa irahũthĩkaga ihũthĩke na muono ũngĩ niĩ no njenjie biacara noguo ĩrahanaga ona yambatĩre na njĩra ĩngĩ niĩ no ndũme bamĩrĩ ĩno na gũtarĩ na thayũ kũgĩe na thayũ ndigithũ ici irathambagĩrwo moko rĩ citigwĩthambĩrwo moko rĩngĩ rĩu nĩ ikũnyuĩrwo na bũrũri reke njarĩrie mũndũ ũrathikĩrĩria hana ndigithũ rĩngĩ nĩ kũnyuĩrĩra nĩ gwĩthambĩrwo irĩthambĩrwo moko mũndũ ũnyũrũrĩtio hana ndigithũ icio no Jesu ndĩraria ũhoro wake rĩ no wambĩrĩrie maũndũ mahĩngĩcanĩte no ũrĩkĩrĩrie kĩrĩkĩrĩro gĩkĩega ndigithũ ici ciambĩrĩirie cigĩthambĩrwo moko no ciarigĩrĩirie ikĩnyuĩrwo akiuga nĩ ciũrio maĩ hau nĩ hega nĩ ciũrio maĩ na igĩkĩiyũrio na kĩrĩa kĩngenagia maĩ marĩa matahio rĩ mũnene wa iruga atwarĩrwo hĩndĩ ĩrĩa acamire akĩigua ca ndibei ĩno nĩ njega gũkĩra ya kĩambĩrĩria agĩta mũhikania akĩmũrĩtĩrĩ kĩwe yani ndibei ĩrĩa njega ire mahinda maya mũndũ tiguĩkaga amba kũruta ĩrĩa njega mbere andũ makanyua hĩndĩ ĩrĩa manyua mũno rĩ ĩrĩa rĩu njũru rĩ ĩkarutwo mũnene wa iruga atĩrĩrĩ ĩrĩa yuma mbere rĩ ndĩngĩigananio na ĩno ĩno ya kũrĩkĩrĩra rĩ nĩ njega gũkĩra ya mbere na bũrũri kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndoka nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ ndibei njega ya kũrĩkĩrĩra nĩ ndĩna kwĩna andũ marathikĩrĩria mambĩrĩirie mwaka maũndũ mahĩngĩcanĩte ona mambĩrĩirie mwaka marwarĩte ona nĩ ndĩna kwĩna andũ marathikĩrĩria marerirwo nĩ positive mena COVID-19 no ndoka kuga atĩrĩrĩ kĩrĩkĩrĩro gĩtingĩigananio na kĩambĩrĩria kĩrĩkĩrĩro nĩ gĩkwagĩra nĩ kũrĩ na ndibei njega ya kũrĩkĩrĩria maũndũ hĩndĩ ĩrĩa mararĩkĩra nĩ mageraga na nĩkĩo aibugire atĩrĩ thĩinĩ wa inyanya mũhari wa mũgwanja atĩ kĩambĩrĩria arĩkũ no gĩkorwo gĩ kĩnini no kĩrĩkĩro gĩaku rĩ nĩ ũgũthegea nĩ kũrĩ na andũ bũrũri marathikĩrĩria mareiraga nĩ tondũ marona ũrĩa twĩtĩkĩtie twahoyaga mwaka tiguo kũhana maũndũ nĩ mahĩngĩcanire ona ndecirĩgĩte thaa ici gũkorwo thiĩte nginya mũrĩmo ndecirĩgĩte gũkorwo na kambuni yakwa no maũndũ nĩ mahĩngĩcanire no ndoka kwaria ta mũnabii wa Ngai ũcimĩrwo ũmũthĩ kĩrĩkĩrĩro rĩ nĩ gĩkwagĩra onokorwo kĩambĩrĩria nĩ kĩroneka maũndũ ta mahĩngĩcanĩte kĩrĩkĩrĩro maũndũ nĩ mekwagĩra Zakaria nyamandĩko maugĩte atĩrĩrĩ ndũkanyũrũrie maũndũ mũthenya wa maũndũ manini nĩ tondũ no gũkwagĩra maũndũ makĩrĩkĩrĩra nĩ tondũ hĩndĩ ya maũndũ mararĩkĩrĩra maũndũ nĩ magĩraga andũ aya kũgĩte kĩagago
tando disaini athira andu akwa gitekiaga go makaribu mewe katea no batimenyaga Jesu ariho na Jesu ehori atumaga kirikiro kiagire uyo tumaga kirikiro kiagire faraundi ni Jesu arusidiro muthe uyo rathikiriria Jesu no atume kirikiro giake iko giaku kiagirire rigire sirigire mugutira na muthi waku matume kihiko kiu kihate rigire sirigire ni kuhinga biashara ugiciria ni kuhinga biashara madisa yiri njega Jesu ameheane maundu magirire ginya andu marigu in fact ginya muno no iruga akirwatire ikariki eno yumako no mandiko mugite ndamenyire kure yaumire ona ndamenyire te hena digitho igisia hotero ne Jesu asa no ya kurekerera yari njega ukire akwambiriria nigucokera ringi ya kurekerera yari njega ukire akwambiriria uyo rathikiriria tiga kurwo ne hinya tiga kwenda gukuo ona ndukeyurage ona kondo ri urahikania ona kondo no mwire tutocereiru asa ya kurekerera ne njega ukire akwambiriria ona tokono wateirwo ni uri wakuritie ona tokondo ici ureruo ndukaroke wira ona tokoreruo mande marokire maroro gutire na wira no reke gwire niko na desire kurekereria na ya kurekereria ni njega ukire yakambiriria tiga gukua ngoro wihe hinya ndukurekia uria urambereirie amen reke tuhore mwathani wetaga nitwene tuiguaga na tutegereria nikuri na andu thaici moritwo na hinya etono mabere maundu marita mahingicanite nogu niguo kwari thiini wa kihiko giki ni mathirirekereirio mwathani ni ndibei niko na andu thaici ti ndibei imathirirekereire mwathani no ringi ni gikeno githirite maundu-ini maho ringi ni mbeca imathirirekereire cia biacara ringi mwathani ona imbia mararigwo megwika to mageretie maundu maho makorwo mahingicanite baba ati muthamaki mathirirekereirwo ni maundu maria mareciriria mwathani ati nginya andu mareciri mekumateithia matiga mateithia ni mathirirekereirwo mwathani no ni tuwi ni hari undu waririe thiini wa kihiko giki uguo noguo urari undu thiini wa bururi uyu ende tona mwathani ta tukinyite muthia ende tona mwathani ta muhoko witu wathira ende tona mwathani ati riu nginya andu megukua ende tona mwathani ati ta maundu mahingicanite batwira kirikiro ni gikwagira gukira kiambiriria uguo niwe muthamaki ndarangira mundu wothe urathikiriria reke kirikiro giake mwathani kihande reke kirikiro giake muthamaki kiagirire ari muthamaki maronaga nginya ta mekwiyuraga ni maundu mahana reke kirikiro kiao maundu magirire thiini wa ritwa Jesu Kristo mundu wothe urathikiriria ari marorite mahone ari matena hinya magie hinya reke kirikiro kiao kiagira gukira kiambiriria thiini wa ritwa Jesu Kristo ndahora nekikia amen amen murugina ukunyita reverend baada tuko haria ndio na phase 2 haria university ya Sonia Cinema tuna ibada kusibada igire zaida tu inya zaida tuna nuzu zaida no binya zaida na nuzu okenda kuhorera ni mudo horire 0726 511782 0726511782 no hoi neri tuikoragwo na Facebook live kuma thainya tukiruta kio kia Ngai okay thank you kirikiro ne kiega